Ona thengia ya waki wa barabara ĩno kũhũthĩra mĩaka 6 kũrĩkĩrĩra kwayo gũtigĩte aikari a matũra marĩa mamĩrigicĩirie na ciũria nyingĩ thutha wa kwambĩrĩria kwambũka na gũkorwo ĩrĩ na marima kĩhĩri. Icera-inĩ ritũ barabara-inĩ ĩno tũratũngwo nĩ mbica ya marima marĩa aikari maugĩte makoretwo magĩcũngĩrĩria mĩtino, atwarithia a ngari na nduthi nao magĩtigwo magĩtara hathara kumana na gũthũka kwa ngari ciao mahinda kwa mahinda. Kwĩ hingo ngari iterĩire yakwa yatuĩte cuku, yatuire cuku nĩ tondũ ĩna iria rita 700. Yes, arĩmi nĩ marakĩona kĩndũ mararehe na makona kĩndũ, no ngari irathiĩ kuo rĩ kũgĩra iria rĩu rĩ itiraima ciĩna riri. Atĩ ona ũkuĩte customer nĩ mũrathiĩ mũkahĩngĩcana na ngari, ũkona nĩ mweka mũtino, customer wamũkua agakwĩra nĩ ũrateng'era na ũrageria kũrĩra marima. Ongorwo wĩna mwana ndũngĩhota gũthiĩ wega, ongorwo nĩ nduthi ciratinda cigĩtuĩkanga. Aikari matetetie mwene kandarathi nĩ gwaka barabara ĩno ũru, magĩcakaya nĩ wagi wa ibaũ cia kuonania mũhũthĩrĩre wa bara, makiuga mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa wongereire mĩtino na njĩra nene ta ũrĩa Ephantus Wacũrũ aratarĩria. Rĩu mbere ya kuongerera ũguo hena handũ hena bump. Bump ĩyo ĩ mũharũrũko-inĩ handũ hena kĩruru. Ngari ĩno yakwa ĩrĩgĩte kwenda kũgwa hau. Yekĩrirwo ũtukũ na hatirĩ na sign. Ngari yokire yũmbũkĩte nginya ĩkĩenda kũgwa harĩa ũrona mũthanga wĩ kĩanda. Na rĩu mũthenya ũrĩa ndokire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, mekĩrire yes, no mekĩrire kanyamũ kanini mũno gataronekana nĩ mũharũrũko. Ũngĩrora mĩtaro ĩno ya sewage rĩ, mĩtaro ĩno ona matiekĩrire mahiga ũrĩa mekagĩrwo ũguo kĩrĩa. Nginya ona gũtirĩ handũ twagĩrĩirwo handũ ha kũgera mũkĩra-inĩ, mũndũ atĩ no ehereire ngari gĩthaka-inĩ, tondũ guothe matiatigire mekĩra nginya njĩra cia kũgera magũrũ. Nĩ tabarĩra maugĩte ndĩhana gũkinyanĩria muoroto wayo wa kũhingũra matũra na kwambatĩria wonjoria, makĩhoya thirikari kũingĩrĩra na gũthing'ĩrĩria mwene kandarathi amĩcokere. Ũngĩrora barabara ta ya Kĩraĩ rĩ, ya Kĩraĩ ĩthondeketwo na nĩ ya mairũ nini, ĩthondeketwo wega mũno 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 mũno. Korwo matũthondekeire bara gĩthemba kĩu rĩ, ona biacara no yũkĩre. Ĩkĩrwo rami wega na ithuĩ tũnyoroke ta andũ a Nyĩrĩ kana Mũrang'a. Rĩu mathiaga ta ngari ũguo ona no ũthiĩ ũguo, nĩguo tũrenda. Full stop. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Elijah Njoroge anyitanĩire na aikari gũtetia mwene kandarathi agĩcakaya atĩ ona atanarĩkia kũmĩaka ĩihũire maroro marĩa matigĩte amĩhũthĩri na kĩagago. Tũrenda kũmwĩra contractor ũcio wakĩte bara ĩno ĩno ya gũthiĩ Kairi acokere kũrĩa guothe kwĩna marima ĩkwo repair tondũ nĩ mahĩtia manene mũno kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũkauga nĩ rami ũrekĩra na rami ĩyo ĩragĩa marima ona ũtaumĩte site. Yagĩrĩirwo kũ recarpet bara tondũ bara ĩyo ti standard ona nĩ ĩrambũka ona ũngĩkinya mburĩki ũguo ĩteng'erete ngari nene rĩ, ĩroka yumĩte na kagoto gothe. Ũngĩkarora ona ũngĩrora ngari cia matara ici irahĩtũka, yakinya mburĩki yatiga yaũmbũra. Ona kĩrĩa marekĩrire ira rĩ, ira nĩ ira ira ira, mararutaga tĩri ũrĩa warĩ harĩa Kagambwa kĩanda, maramu ĩrĩa ĩitĩkĩte nĩyo marokire gũkindĩra, na marakindĩra nginya na moko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.